Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcoka, ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Kenyans na makĩria those close to Bishop JJ Gitahi nĩ matigwo na kĩeha kĩnene thutha wa ndeto gũkorwo ikĩmakinyĩra about ndwari ĩgũmĩire Bishop JJ Gitahi kana mũtino ũkorete Bishop JJ Gitahi. Last weekend Bishop JJ Gitahi marakorirwo magĩtabania igongona inene mũno kũrĩa Ndumberi Stadium marĩ na atongoria angĩ a kanitha wake wa priesthood. JJ hĩndĩ ya igongona rĩu kũgũrũ gwake nĩ kũronekanaga gũtakĩrĩ kwega. Bishop JJ Gitahi kũherera nenda ciake cia ũkinyanĩria arakorirwo agĩpost this photo akĩonania atĩ indeed kũgũrũ gwake bado ti kwagĩrĩru na ndanakorwo agĩtarĩria ũhoro makĩria ũkĩgiĩ what happened to his leg na kĩrĩa kĩragĩkorirwo gĩgĩ cause that injury, leading the fans gũkorwo makĩmwendithĩria kũhona kwa naihenya, kaũndũ ona ithuĩ tũkĩnyitanĩire gũkorwo tũkĩmwendithĩria kũhona kwa naihenya. Na mũini twendete mũno Joy Janet, through her online family, nĩ arakorirwo agĩshare some sad news ciĩgiĩ ũgima wake wa mwĩrĩ about ndwari ĩmũgũmĩire. Joy Janet shared a series of photos akĩonania akĩrĩ na ruo rũnene mũno ũtukũ ũrĩa arakiuga nĩkuo arahanyũkire thibitarĩ. Celebrities nĩ maragĩkorirwo makĩnyitanĩra na njĩra nene mũno wishing her quick recovery. Joy Janet just shared with her online family about her sickness, but ndanagĩkorwo akĩreveal ndeto makĩria cikĩgiĩ kĩrĩa kĩragĩkorirwo gĩgĩcũngĩrĩria ndwari ĩyo kana makĩria where she is suffering from. She posted these photos agĩkũmithia ndwari ĩyo, harĩa aragĩkorirwo akĩrekereria caption ĩno akiuga, "Sickness is not our portion in Jesus name." Ndeto iragĩkorirwo igĩkinyĩra mashabik both a JJ Gitahi na Joy Janet na njĩra ĩtakĩrĩ njega. Ngĩgũtenderithia ndeto ĩno makĩria, ngũmĩkinyia hau. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hingo ciothe ũkamũkĩra video citũ. Tũcemanie in our next one.